Mwiroreri wa television ya Kameme TV nege ithisia miarahuko ya muthenya wa umuthe tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020. Miarahuko teno riu ndukaigua ngiuga ni mwaka wa 2020 tondu ni miarahuko ya muico ya mwaka uyu tutanaingira mwaka mweru wa 2021 muthenya wa rucio na ngakihoka ati no urathie na mbere na mehariria maku ma kurugia mwaka thiini wa muthenya wa umuthe. Gukihana ati ndakugeithia miaraho ya muthenya wa umuthe na ni ndoka hamwe na timu ya Kameme TV nigetha tukorwo tugikumenyithia mamwe ma maria tukuhaririria thiini wa ikereka ritu ria Mohoro gitau. Njitagwo Kuria Gichimu tugukorwo tugiteithania na Wangui mwari wa Mwangi uria niwe mwathereri na njira ya cieko. Riu tukiambiriria muroreri ni ati andu eri riu ni makuite mutino-ini moru muno wa barabara-ini njeru ya Kajiado guthie Mashuru, mutino uria ukuruhanitie ngari ya mundu kiumbe ro umwe na nduthi. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu, mutwarithia wa nduthi ekugeragia kweherera mburi ciuma barabara-ini na hau acemania kiongo gwa kiongo na ngari muthemba wa Probox. Mutwarithia wa nduthi no rio gukuitwo makuire hau guku mutwarithia wa ngari uria urekwirwo gukorwo anyuite njohi atigirwo ari na nguraro njuru. Habari ya kwamba watu wawili wameaga, dereva passenger wake. Nasikia alijaribu kuhepa kondoo akakutana na gari. Muingi riu ni ucakaite thibidi nene iria ahuthiria barabara makoretwo magithie nayo mieri iri tu kuma barabara ino yahingurwo. Alikuwa mlevi lakini kwa accident tokia meciria mao githomo-ini kuona kwa ihinda ritanyiire mieri 9 makoretwo mari micii. Wale ambao pengine ni wajawazito ama wamepata watoto watapata nguvu na wapewe nafasi, na sitarajii kituo chochote cha elimu ambacho kitakataza mtoto nafasi kwa shule eti sababu ako na mimba. Kwa handu-ini ha Kameme TV Mohoro gitau, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kuma kuri Wambui wa Njuguna to murekia riboti ingi. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua uria wekaine ta Faith Gitau nake ni uritie gukorwo na ubaciriri munene wa ciana riri thukuru citanyitwo kuhingurwo kiumia giukite na muno makiria kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimo wa COVID-19. Riri itigarete thiku ithatu mbere ya thukuru ihinguritwo kiumia giukite. Atongoria matiganite ni mathiite na mbere kuria gukorwo na ubaciriri munene wa ciana mbere ya icokereirie mathukuru-ini makiria kuona namba ya arwaru a king'uki gia COVID-19 bururi-ini ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau ni uritie thirikari gutigirira mitaratara yothe ya guthaitira utheremia wa murimu uyu ni gathikitwo na njira iria yagiriire niguo kuhotithia guthaitira ciana kumana na king'uki giki. Kwena ciana nyingi muno ciageire mahu na cie macukuru, ona cio no muhaka cicoke cukuru. Turahoya thirikari ituteithiririe na makiria ihinda riri riu turacoka cukuru. Ndirahoya thirikari matuhe barakoa kana masks cia ciana citu nigetha ciathie cukuru citikarware mirimu ino cie iguru muno niguo guteithiriria ciana kwa gukuhaniriria undu umwe na yambiriria uheani wa irembeko cia kanua na maniuru kuri ciana mathukuru-ini. Turahoya thirikari ituteithiririe uguo iratuheire desk, uguo iraheana desk, ona cio irathi citu ciheanwo mbeca nigetha ciararamio, nigetha ciana citu cige social distancing, citikagwatanie murimu uyu wa COVID. Ngiribotera Kameme TV Jitagwo Mohoro. Tugithie na mbere na riboti ingi ni ati muini wi gatũ wa nyimbo cia muthũngũtho Karanja David ni akaire riu andu a wendi mwega kumuteithĩrĩria gucokereria thiini wa wini wake na une thutha wa miaka ya mitangiko na mathina maingi na Karanja uria nyimbo ciake ta mbeca na nie ndire kinanda ikoretwo icangĩrĩrĩte kuri Mũgĩkũyũ handu aruma akoretwo akiruta wira wa utumi wa iratu rodomwe na ukui wa boda kuma kuria Mzee wa Nyama kaunti-ini ya Naikuru. Mwandĩki wa ng'ombe wa Maina ni ethanĩte na muini